Kitaka Pastor Alan Mateja ni muhonoku na Jesu mulata wakwa. Niko kana ni gai ko mwekeo na hindari yako kama ukutie tumai. Na program ina yakuja tumai ya kila yoki kuma ukundika tola litagogoigwa kanitha ine wa New Life Foundation Church. Niko kana ni gai ndio waga wake mutugi wake kuhemwe kyo na kuihindari. Kiubia giki ndenda twarie uhoro wa gukumagia gai hindi ya hateka. Mundu wa Ngai okumagia Ngai hindi ya hateka ti undu muhuthu muno no ucio ni mundu uria wagiriire muno na thiku ucio ni mundu uria ngomarua naguo muno hindi ria twekora hateka-ini, hindi ria twekora twi ruo-ini, hindi ria twekora na maundu maritu, hindi ria twekora na kieha, hindi ria twekora na maithori, uthuru uyu thĩinĩ wa ngoro wa meciria maitu ni kuona uria Ngai atutiganĩirie. Amwe aitu makinya handu tukarakara muno ni Ngai, angĩ twakinya handu tukagĩa na mathirĩ na makũrĩ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa Ngai, na tukona Ngai ta agĩrĩire, na tukona ta tũngĩrĩa nĩ mĩaka ĩrĩa tũtungatĩire Ngai. No noka gũkwĩra ũndũ ũyũ ũmwe ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga hingo ciothe, na makĩria mũno hĩndĩ ya hatĩka, hĩndĩ ya ruo, hĩndĩ ya thĩna, hĩndĩ ya maithori, hĩndĩ ya kĩeha, gũkumagia Ngai mahinda macio. Ndio gũtirĩ ruo ũkoraga mũndũ wa Ngai, Ngai atoĩ. Gũtirĩ thĩna ũkoraga mũndũ wa Ngai, Ngai atoĩ, na atarĩ na gĩtũmi kĩa ruo rũu, na atarĩ na gĩtũmi kĩa thĩna ũcio. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa maandĩko maya ũngenagia mũno, ũheaga hinya mũno, na ũtũmaga ngĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ manene ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩ ruo, ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩ thĩna. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ ũmwe onawe ũgwĩtagwo Ayubu. Ayubu kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩgĩkaire atĩ mũndũ ũcio arĩ mũrata wa Ngai. Kamenya mũndũ ũrarutĩrwo ũira nĩ kĩrĩkanĩro, kamenya mũndũ ũrarutĩrwo ũira nĩ Ngai we mwene. Tondũ twaigua tũria Shaitani, no wanyonera mũrata wakwa, Ngai no akũrutĩre ũira ta mũrata wake, aramũrutĩra ũira kuo, no wanyonera mũrata wakwa. Mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, mũndũ ũnyendete, mũndũ ũndũĩte, no amũnyonera. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ngwatanĩro ya Ngai na Ayubu yarĩ njega mũno, yarĩ na cama na yarĩ nginyanĩru. Nĩũthikĩrĩria ngũĩ, ona kũhana ũguo-rĩ, ona Ngai e mũrata wa Ayubu na Ayubu e mũrata wa Ngai-rĩ, mũthenya ũyũ tũreta wa hatĩka-rĩ, wa ruo-rĩ, wa maithori-rĩ, wa kĩeha-rĩ, tũragire gũkinyĩrĩra Ayubu. Gĩkĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe wakĩire Ngai akĩhe Shaitani kamweke na rũtha rwa gũthiĩ kũnyarira Ayubu. Mũthenya ũmwe-rĩ, kĩrĩkanĩro kĩoiga Ayubu anyitire ndũmĩrĩri cia maũru, cia maruo, cia maithori, cia hatĩka, message after another message. Kĩrĩkanĩro kĩrageria wega mũno, ũyũ agĩũka akĩmwĩra kũrĩithagia ng'ombe, gwathiĩ ũcio atanarĩkia kĩrĩa ũngĩ agoka. Kũrĩithagia ngamĩra-rĩ, gwathiĩ no mũgũnda waku wa ngano-ĩ, mwaki waumanga kwĩ, gwathiĩ ũcio akiuma haroka ũngĩ, akĩheo ndũmĩrĩri cia kũmuonia rĩu wee nĩwathira, ũtonga waku nĩwahuka, na to ũguo tu, akĩreherwo nginya ndũmĩrĩri akĩrwo ciana ciaku ciuma get together ikĩrĩa na ikĩnyua, rũhuho rwaumanga kwathiĩ atĩa, rwahũra nyũmba ĩrĩa megũkenagĩra yahanaga na thĩ yathira, na ciana ciaku ciothe nĩciakua, niĩ no nĩngatigara njoke ngoge riboti. Tiũĩ wee ũngĩkorwo wĩ harĩa gũtirĩ. No tũthikĩrĩrie ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ayubu ekire thutha wa kũheo ndũmĩrĩri ta inya ithathatũ irũmanĩrĩire. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu ĩmwe mũhari wa 20 ĩroiga atĩrĩrĩ, thutha wa gũkinyĩrwo ndũmĩrĩri ĩyo yothe, hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩũkĩra, agĩtembũraga nguo yake ya igũrũ, ningĩ akĩenjwo mũtwe, agĩcoka akĩĩgũithia thĩ, akĩinamĩrĩra Ngai akiuga atĩrĩ, ndoimire nda ya maitũ ũtheri, na ngacoka kuo o ũguo ndĩ ũtheri. Nĩ Jehova waheanire na nĩ Jehova wacokera, rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogathwo. Ndũmĩrĩri kana kĩongo gĩa kiugo gĩakwa kiuma ũhoro wa gũkumagia Ngai hĩndĩ ya hatĩka, gũkumagia Ngai
hĩndĩ ya hatĩka. Maũndũ maya mothe mekĩka, ndũmĩrĩri ciothe ciareherwo Ayubu akinya handũ arũgama oiga, kĩrĩkanĩro kĩauga okĩra agĩũkĩra agĩtembũranga nguo agĩcoka maandĩko marauga akĩaria ciugo ici mbere ya Jehova, ndoimire nda ya maitũ nĩ ũtheri na ngacoka ndĩ ũtheri, kana ngakua kana ngauma muoyo-inĩ ũyũ ndĩ ũtheri. Akiuga nĩ Ngai waheanĩte na nĩwe wacokera, rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa wakorwo nĩ hatĩka-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wakorwo nĩ maũndũ ma ruo-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa watahwo-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa waingatĩrwo ciana cukuru-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wahingĩrwo nyũmba-rĩ, na wamenya ũrĩa wĩhokete Ngai-rĩ, na wamenya ũrĩa ũhunjĩtie Ngai-rĩ, na wamenya ũrĩa wĩhingaga kũrĩa na kũnyua ũgathiĩ ũrongorie Ngai-rĩ, na wamenya ũrĩa wanateithia andũ aingĩ-rĩ, nĩ ciugo kana nĩ mĩario ĩrĩkũ ĩyoyaga gũka thĩinĩ waku, na nĩ maũndũ marĩkũ macio wĩraga Ngai hĩndĩ ĩrĩa wakorwo mbere yake? Kiugo gĩakwa nĩ atĩ rekei tũkumagie Ngai hĩndĩ ya hatĩka, rekei tũkumagie Ngai hĩndĩ ya maũndũ, gũtekũmakania nĩ ruo rũrĩkũ tũragerera, gũtekũmakania nĩ mathĩna marĩkũ tũragerera, gũtekũmakania nĩ maruo ma mũthemba ũrĩkũ tũragerera mũtũrĩre-inĩ, gũtekũmakania nĩ kĩĩ kĩeheretio mĩtũrĩre-inĩ itũ, ciothe nĩ Ngai wanatũma igĩe. Akorwo nĩ iheo nĩ Ngai wanatũma igĩe, akorwo nĩ ũtonga nĩ Ngai wanatũma ũgĩe. Ngari icio, mĩgũnda ĩyo, manyũmba macio, mbeca icio, wĩra ũcio, biacara ĩyo, macio mothe nĩ Ngai watũmĩte magĩe. Na rĩkorwo no tũgĩe na hinya na ũrũme warũme maũndũ macio matũũra kana matweherera, kũrũgamaga ta Ayubu tũkoiga nĩ Ngai ũrahete biacara ĩyo na nĩwe wacokera, nĩ Ngai ũrahete wĩra ũcio na nĩwe wacokera, nĩ Ngai ũrahete ngari ĩyo na nĩwe wacokera, nĩ Ngai ũrahete mũgũnda ũcio na nĩwe wacokera, nĩ Ngai ũrahete mũthuri ũcio na nĩwe wacokera, nĩ Ngai ũrahete mũtumia ũcio na nĩwe wacokera, nĩ Ngai ũrahete ciana icio na nĩwe wacokera, nĩ Ngai ũrahete ũtungata ũcio na nĩwe wacokera. Nĩndĩenda maitũ nĩ njega na ngacoka ndĩ njega, rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo, na rĩkorwo twĩrute gũkumagia Ngai hĩndĩ ya hatĩka. Nĩyo nĩyo ndũmĩrĩri na nĩkĩo kiugo gĩakwa kiumia gĩkĩ, njuge Ngai arokũrathima na andĩke wega, na tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũrabatarania ũtugi mũnene. Ngai arokũhe ũtugi wa kũigana wa kũmũkumagia hĩndĩ ya hatĩka. Reke tũhoe. Mwathani witũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩngũkena nĩ ndũmĩrĩri yaku na kiugo gĩaku kĩrĩa Mwathani watwarĩria ihinda rĩrĩ. Ihoya rĩakwa no rĩrĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ ũthikagĩrĩria na ũnjĩndoragĩra. Mwathani ndakũhoya mũteithie, mũhe hinya na ũtugi wa kũigana wa gũgũkumagia hĩndĩ ya hatĩka. Hĩndĩ ya hatĩka nĩkĩo gũkoragwo ruo, gũkoragwo kĩeha na maithori, no nĩ njũĩ atĩ wee no ũhe mũndũ ũtugi wa kũigana agũkumagie nginya hĩndĩ ĩyo, tondũ maũndũ maya mothe mekĩkaga ũĩ na mekĩkaga wĩna gĩtũmi kĩamo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona tũcokia ngatho. Amen. Thank you so much. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Ngai arokũrathima.